Mĩciĩ mĩingĩ ya ciana cia ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩgerera mathĩna maingĩ na ĩrĩ ta njĩra ya kũmonia wendo. Sacco ya Fortune kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie mũciĩ-inĩ wa Little Angels Makutano hamwe na thukuru wa ciana irĩ na mawathe wa Raimu nĩguo kũmatuga na indo itiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Magdalene Kabwe, makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa irio cia kũhe ciana ici hamwe na mbeca cia mathomo, na o mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa wambĩrĩirio makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku ũrĩ na nginyagia ciana irĩ na mawathe. Ndacokeria Fortune ngatho mũno nĩ gwĩciria ũhoro wa ciana ici, kũmarehera irio, kũmarehera kinya ndoo, baketi cia gwĩthamba, iraĩ, kũmarehera mĩrĩngĩti, macuka, indo icio ciothe ndaigua ndakena mũno, na twakena tũrĩ ithuothe, tondũ rĩu ona ndĩ ciana irĩ ithiaga secondary ũgakora no rĩrĩa tũrĩthiĩ kũgũra indo, rĩu ona indo ta icio irĩ haha ona makĩhũthagĩra nĩ marahota gũciona ona ihenya na magathiĩ thukuru o ta ciana iria ingĩ. Kabwe nĩ atũgĩrĩtie wendo ũrĩa monetio nĩ Sacco ya Fortune, akiuga nĩ wega andũ a wendi mwega hamwe na honge itiganĩte gũceraga mĩciĩ-inĩ ta ĩno nĩguo kuonia ciana ici wendo. Ona angĩ mangĩkorwo na ũteithio ta ũyũ, nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ, tondũ ona he challenge ĩngĩ itakũmahete. Ĩno mũrona rũthingo rũrũ ũguo rũhana nĩ rũthingo rũikarĩte ũru mũno, na ona ruo tũngĩona mũndũ wa wendi mwega kana andũ a wendi mwega mangĩũka gũtũteithia nĩgetha tu fence there will be enough security ya ciana ici. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wendia Sacco-inĩ ĩno Samuel Muthike augĩte matugĩte ciana ici na mĩrĩngĩti, mabuku hamwe na indo cia kũrĩa ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kũrĩ customers ao. Policy ĩmwe ta Fortune tuko nayo ni ya gucokia ire tuga corporate social responsibility, tugacokia 2% kiria tuona tugacokeria community, na uria tureka aha muthenya uyu wa muthi ni guteithia community no nigetha ciana ici kure ituike ciana ingibatarania gutuika and responsible in the society, kana ituike ciana ingituika cia guteithia bururi. Muthike nĩ orĩtie honge ingĩ gũkorwo na ciĩko cia tha kũrĩ mĩciĩ ta ĩno, kũrĩa ningĩ eranĩire wĩrutĩri wao harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.